cikarĩte kanini ta igũcokanĩrĩrio na nĩgetha ikaingĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe. No ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ Kiai wa Naivasha thengiũ. Okay. Asante. Sawa, thengiũ Kiai. Tuoe thimũ ĩngĩ. Hello Kameme. Tũcoke tũcokie thimũ ya Kiai araiga rĩu ũrĩa andũ manyaganĩte. Hena ũhoteku atĩ hihi andũ mahota gwĩkwo magĩcokanĩra. Gwĩciria mũndũ wa Mount Kenya region nĩ mũndũ very unique mwĩkĩre-inĩ wake wa maũndũ, na ndũkariganĩrwo ũguo twaririe haha tũuga matirĩ makona situation ta ĩno handũ mataracagũra president. Na ngwĩciria nĩkĩo wonete hena kĩũndũ kĩu kinya ũgakinya handũ andũ magatuĩka rĩu nĩ marauga nĩo maratongoria Mount Kenya region kana Mũgĩkũyũ, ũndũ ũtakĩrĩ wakĩonekana. Mũndũ aimĩte kabira ĩngĩ agoka agakiuga, na ndirauga tribalism, but we are talking about no gĩtongoria bũrũri no ndũkiuga nĩ watongoria Mount Kenya kana nĩ watongoria Mũgĩkũyũ, tondũ it doesn't work like that. Gakiuga reality rĩrĩa kwanjia gũsync na andũ manjie, na ndĩna mũtongoria wa bũrũri no agatwĩra kĩrĩa moranirie. Nĩ ngĩrĩ ũguo. Wanona blame mũndũ kana ũkanegena mũno, but the day you'll have the facts ciumĩte from the horse's mouth, onawe ũkaiga ona kono ningĩekire oro atĩa, ingĩekire oro ũũ. Na niĩ nĩnjugaga ona ũhiki wĩkagĩrwo kanitha-inĩ, no he mahĩtia mũtumia kana mũthuri angĩka matuĩke icio nĩ grounds njiganu cia gũgĩtigana. Ona mohiki civil the same thing. Na rĩu ũcio nĩ ũndũ kinya hĩtũkĩtio kinya nĩ Mwathani, tiga maya ma human beings ma kũiguithanĩria. Gakiuga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ magakinya hau nĩ kĩrĩ gĩkinya gĩtuĩke clear, na nĩ tũkĩonete a few things here and there. Ona ngarario ũkĩona ona he ũndũ mũtumia wakwa ngĩgũkararia uge ona ndakĩngararia tũtiratwarana wega. But importantly mũndũ wa Mount Kenya region kana mũno Mũgĩkũyũ ngiuge he handũ hegũkinya atue itua, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra, na ũndũ nĩguo Mũgĩkũyũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria on a serious note. Maũndũ merĩ, number one, ndũngĩtinda ũkiuga mũnene wa bũrũri nĩarutĩte wĩra atĩ thĩna waku ũrĩa mũnene atĩ anga nĩabetirĩire u, thĩna waku ũrĩa mũnene atĩ anga ndokĩte, thĩna waku ũrĩa mũnene atĩ anga nĩũ kana nĩũ, thĩna ona uga onako nĩ magũkĩrĩ na issue kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũndũ mĩaka yake ĩrĩ ya wathani yoetwo nĩ COVID, na bado economy did not collapse, to be honest and to be fair. Bado no anyitĩrĩire. He's one of the people across the world mama nejete COVID na njĩra nene mũno. And I think one day andũ nĩmaririkana COVID was a serious issue, na I hope it ininĩte for the whole world, tiate affected kũndũ kũmwe, no nĩ ũraigua kana ũrĩa ũngĩ. That is number one. Ũkaiga mũndũ ũngĩtuĩka atĩ iyo niyo issue atĩ rĩu were ona ũraiga ũraikia moko ũkaiga gwĩka ũũ nĩ ũndũ wa ũũ, na ti gĩtũmi substantive. Gwĩciria rĩu harĩa andũ marĩkinya mone atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga rĩ ndũngiuga mũndũ nĩarutĩte wĩra ucoke uge you want to fundamentally change, weherere mũtaratara ũcio wa wĩra wake no ũndũ atĩ nĩ ũraigua ũkĩenda kũmũherithia kana kũherithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. The reality is twĩ gũkũ next year, mĩaka 10 from now, mĩaka 20 from now, koguo ndũngĩherithia mũndũ tondũ ti mũndũ ũraherithia, nĩ ũreherithia. Then number two, gũtirĩ president ũgoka Gatonye aingĩre ona ũrĩkũ, ona ũrĩa arahakwo maguta na akahekwo thĩrĩga na akahekwo kĩ. Gũtirĩ president ũkaingĩra atĩ mweri December kana mweri wa kenda wanagĩrĩrie mbeca hakunja. It will not happen. If you don't take advantage of the infrastructure development, support infrastructure, na TVET icio raiga utware mwana waku thukuru athie athome plumbing, tondu kwina shortage ya plumbers, athie short course ya athome ariki oke akorwe qualified gũkũrutĩra andũ mawĩra athondeke mbeca. Mwana waku ndagokĩra rũciũ, kana wewe mwanake kana mũirĩtu ũkĩre rũciũ tuĩke atĩ because you changed the president atĩ rĩu things will automatically become better for you. There is an effort on your part ĩrabatarĩka. Koguo rĩ tũtige gũtira tũkĩhenia atĩ njigua andũ makiuga atĩ kwĩ model ya Jubilee atĩ kana itanga atĩ nya model yangu nĩ trickle down. Niĩ ndaigua mũndũ wa thirikari wa Jubilee akiuga model ya economic model ya ito nĩ trickle down. Safaricom exists na ndĩkĩmĩgwete ũguo no akorwo kĩrĩa ndĩramekĩra. Gũtirĩ nyamũ nene na nĩ trickle down ĩteithĩtie bũrũri ũta Safaricom in terms of mawĩra na biashara na maũndũ mangĩ maingĩ mũno, the social component. Now boda ĩho bottoms up. Gũtirĩ kũreho yarahirwo nĩ mũndũ ĩho. There is nothing like at thirikari ĩno nĩ ya trickle down, ĩno ĩngĩ nĩ ya bottom up. Thirikari mixagi economic model gũtirĩ mũndũ roiga no yatuĩkire narrative gĩtuĩka rĩu rĩ aya meho rĩ mendaga kuma na igũrũ maharũkĩte thĩ na ithuĩ tũroka rĩ tũraimana na gũkũ. Let me tell you, those things no mĩario.
5 years from now ugakora mundu rakura riu haria tugaga hakuga turaima na gutombatirite na gukuri ni turaigire riu tugucoka tume na mwena tukite na mwena tucemania gatagati then you fall for that and then you give those people turenda andu na ko nimegucagura mundu. This is not about no gucagura kana utegucagura. Can you listen to the inner voice? We uria tiri, does it make sense I called ikuhe thirikari ya account ya Kiambu 22 billion handu ha 10 billion ri niguo bara icio gavana Nyoro ra struggle nacio na kinigo mbeca kwa gukorwo ciukeri mai macio rekira kuma ndĩ yari moke na mahituke na mathii kuria kungi na guku nguriva na kuria kungiri mai irrigation icio reka kuria Gatundu North ri citeithia andu aria me mangu na kuria kungi mekikeri. If you don't have money to do those things utire magic iguka county tuike ni ya function. If a county is not functioning thirikari nene ndira function to food is a function of the county government. Koguo agriculture rather kuwa ikorwo agriculture ndirathi na mbere wega, where do you get food security kuma nako? Hospitals thibitari ciothe tiga national referral hospitals na nini muno ni cia county government. Koguo akorwo county government ndiraheo be real things akorwo mundu ni arakura ni ego strengthen devolution na kuonia gume strengthen ni atiari mundu ucio muthikiririe because it's going to help you. No ndukero thiori ati ngukanjoe kamera eno ndiminamanie ndimirorie na guku tondu gukumurika ogwe kumurikaga ri nikio ona ndurona mbeca na do you know because andu aitu ni desperate hanini ri ni ukugwa kiundu kiu nikiragukenia but you can take this to the bank. Gutire president yoguka maundu moke wareri oro rimwe ria wega ukora indo ni cioka gwaku mucii January 1 you must do something about your life and no magathirikari invest na maundu maria magirire gwikwo. It is that simple. Okay. Ciuria igiria turoya. Hello Kameme. Hello. Yes sir. Ukio no wakigaga ni teto nyire wa Mbugua ri. Wakigaga teto nyiri. Wakiri yo hau. Ndire ha muthuri kuhana atia? Nyabego yo kinyire hau no atu handa to njega. Asante sana. Nigo ndagukuria tere wakiri. Rĩu kũrĩ mamĩnĩsta marauga matigũtiga wĩra. Yes. Na maratuĩka atĩ nĩ kwĩrwo marerirwo matigatige wĩra nĩgetha azimio ĩngĩkahĩtũka nĩ makaheo wĩra ningĩ ũngĩ thirikari-inĩ. Yes. Nĩgetha magaikare hau rĩu ngwendaga ũnjokerie ũnjĩre atĩrĩrĩ. Kũngĩgatuĩka azimio ndĩkahĩtũka rĩ. Na gũkorwo iturwa iria marendaga gũthiĩ kũhũranĩra biũ to kwamo nĩ mangĩrahotanire rĩ. UDA ngĩkahotana rĩu na andũ a tondũ matinagĩtĩkĩra gũkĩehera rĩ. Nĩ ũkuona ta hihi UDA teka mahe iturwa cia mĩnĩsta kana magatuĩka makorĩra o ũguo na mariganĩra. Njokeria kĩũria kĩu nĩ wakĩo mũkinyĩre hau tũcokeria Kameme-inĩ no tuoe kĩũria kĩngĩ. Aroria kana Mbarara nĩ makaheo wĩra UDA ngĩkahotana. Akanjĩta andũ ya ngombo ĩkorwo twĩta kĩndĩ mũci mũnene wa ngomathĩra geithia wakiri hau. Ndagĩtheka mũno. Njũrie kĩũria kĩmwe hau. Yes. Njũrie president tondũ nĩ makĩhĩtanirie na mũnini wake rĩ. Yes. Na tũngĩetereire gĩũke gĩture kĩrĩa makĩhĩtanĩirie rĩ. Nĩ arona ta akahota kũgarũra ngoro cia andũ arĩa manyitĩte mũtongoria William Ruto na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ gũkũ Mount Kenya nĩ tũnyitĩte mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na njĩra ĩmwe nene mũno. Gũgekĩka atĩa mũndũ ũgwĩtwo president oke atũgarũre ngoro citũ atwĩre mũndũ ya mwĩcirie ona anekanire ona tũhe raira ndĩgũkahotekeka ũguo president agakorwo agĩtwĩra tũgarũrũke tũhe mũndũ ũgwĩtwo raira tũtikahe Ruto. Aya sawa kĩũria kĩega thank you. Hello Kameme. Hello. Ciũngũ ciakorwo gũtũthikĩrĩria. No yenda igũnya thathikĩrĩria. Hello Kameme. Hello. Werwate Gatonye. Gũkũ nĩ kwega wĩ mwega. Ũcio nĩ Ngura wa Thĩka kana barũthi wa Kameme gũkũ Thĩka. Ngura. Wa mbere nĩ mwageithio nĩ Simba ĩkĩrĩire ngari ya Kameme haha Simba wa CU wa Naitei. Geithia Simba. Wa Naitei. Rĩu rĩ. Ikĩria waciria atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ manjibire niĩ gũkũ macinani. Jubilee nĩ mandĩraiguĩka gũkũ gwĩ tondũ no andũ arĩa ta matiganira nĩguo marĩ na wendo mũnene. Kũria atĩrĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ megwĩka nĩgetha Jubilee ĩtuĩke ya gũcoka ũrĩa yarĩ tondũ marakiuga nĩ mekũmĩũkĩria. Na nona magĩtĩkĩra kũmĩũkĩria rĩndĩ nĩ makĩũĩ nĩ ma nĩ yagũire. Ona mũnini wa president nĩ amĩehereire. Nake president rwakĩona mwena ũrĩa aranyita mbaru. Reka tuga mena ihinda iritũ mũno tondũ ona mũingĩ naguo he mwena ũrĩa ũrĩ. Kamaiguithia macoke mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Onokorwo tiothe gĩcunjĩ kĩrĩa kĩeherete megwĩka atĩa. All right.
wa kerĩ naguo nĩ arĩa rĩu marakĩnyita mbaru mathiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio na nĩ a Jubilee na mathurĩtwo na Jubilee makaiguithia atĩ mũingĩ atĩ nĩ magetha mathuro na Jubilee kana mathuro na Azimio ĩtha rĩo kũmacinani rĩ different nĩ reke ngwĩre nĩ kũũru mũno reke ngwĩre tondũ anya ndirĩ mũrathina no njuge atĩrĩrĩ namba nene ĩranyita Azimio mbaru thĩinĩ wa Mount Kenya magakorwo makĩruti. Okay, fine. Kũringana na ũrĩa gũkĩhana gũkũ. Sawa. Thank you ngũna thika. Thank you mũno Geithia Ndung'anya Bro Original. Thank you Geithia Ndung'anya Bro Original. Tũgũcokia ciũria icio thutha ndagĩka itarĩ haraya ndĩrenda na ihenya o rĩngĩ ngũririkanie kũrĩa gwa Safaricom. Maũndũ nĩ mahũthĩtio angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũrĩra mwendwa waku kĩheo na nĩ kĩheo gĩgũtũra mũgũrĩre gathimũ hena thimũ ĩretwo Itel A24 na thimũ ĩno ũrendwo wambe ũneane ka deposit kanini ga ciringi 500 waneana 500 kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa ũngĩ wa lipa mdogo mdogo we ũkorwo ũkĩrĩha tũbeca oro tũnini ciringi 20 daily nginya hĩndĩ ya ũrĩrĩkia rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda kuga I love you angĩkorwo nĩ ũrenda kwĩra mũndũ kuonia mũndũ nĩ mũkwa no litũ he mũndũ na Valentines no uge niĩ mũndũ angũhe kĩheo nĩ mũndũ wanandeithia handũ ndarĩ hatĩka-inĩ mũndũ angũhe kĩheo nĩ maitũ witũ aya othe no mahe thimũ tondũ thimũ nĩ ya mũndũ wothe ririkana mwelekeo nĩ internet angĩkorwo nĩ ũrakĩenda thimũ ĩno ya Itel A24 no ũthiĩ gwa Safaricom kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa www.masoko.com we wĩgũrĩre thimũ ĩno no haha twĩna airtime ya ciringi 3 tũrenda kũnengera andũ erĩ na tũrenda kũnengereria andũ erĩ arĩa megũtwandĩkĩra ka message kahana ga poem ka wendo ũtwĩre no gũtwĩra nĩ ũcio ũrandĩkĩra ucoke uthi na mbere no mwire ciugo iria ũngĩigua no wende kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wandĩka message iyo tũkũnengeria time ya ciringi 3 nĩgetha rĩu ũcoke ũmũhũrĩre thimũ ũkĩmũhe ndeto ĩyo macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩka koguo thi na mbere na kwandĩka SMS nĩgetha tũgĩũka gwĩka draw tũkorwo twĩna message yaku na no gũka na ndeto ya tatu tondũ haha no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca na ihenya ririkana mekaga draw thutha wa ndagĩka 30 ũrabatara kũringithania namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ciaringana kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita 3 na tatu thaka na ciringi kuma 10 ici nĩ 10 iria wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 aya tũgĩũka kũrĩkia na ciũria icio wakiri kĩũria gĩa thũ ya ngoma na kĩũria kĩa mũthuri warĩkia ngoro ya thika nĩ ihanaine nĩ ũhoro wa president kũiguithia andũ kana ekũhota kũiguithia andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya kana no gũcenjie tondũ deputy president for a long time akoretwo akĩoneka kana rĩwe wĩmbere gĩcigo kĩa Mount Kenya maũndũ no macenjie angĩkorwo nĩ megũcenjia nĩkĩ kĩngĩbatarĩkana kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkĩka nĩgetha maũndũ macenjie kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere na gĩa kĩgogo-inĩ nĩ clear ministers yes na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ndegwa kuma kũrĩa Naivasha arĩ PA wa Mũtutho tene na njamba ĩngĩ my cousin ĩtagwo Ben kũrĩa Queens Rwaka no njuge mũndũ wa kĩgogo-inĩ ndĩmwĩre UDA ndĩracinda I think let us be clear nĩ wega rĩrĩ tondũ kĩrĩ mĩtambo-inĩ but importantly prerogative ya kuheana wĩra ma cabinet nĩ ya president koguo mũndũ ũrĩa gũcindanwo ũkĩheana itĩ cia cabinet na andũ aya ũtatiga ndakora to mũhaka atĩ ũtige wĩra nĩguo karũgame kana wĩkĩo kana ũrĩa ũngĩ andũ arĩa mekũrĩkia na president onao megũkorwo magĩthiĩ na ũhoro ũcio wa mũtaratara wa legacy ya president nĩ madelivire in their respective fields koguo harĩa marũgamĩrĩire wanyitĩrĩra na hathiĩ wega na twarĩkia mũtaratara nĩ gũgatarwo atĩ you are part of the legacy ya president and I think ona kono ni de cabinet ingĩmawĩra ingĩkorwo ndĩ hau ya ndagĩka ya mũico reke ngeterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na no korwo nĩ tũkegwo tũkinya handũ kinya ma ministers matigage kũrũgama nĩguo mũndũ ndagĩtuĩke nĩ arasabotage tondũ nĩ kuona thirikari ta ya coalition ĩrĩa ĩkorwo mawaziri rĩ na nĩ ũrasupport mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa na nĩ arũgamĩte nĩkĩ ĩkũgirio sabotage a few things here and there nĩguo tuĩke thirikari nĩ yakĩgwa na mũndũ ta macio I think nĩ tũrĩkinya handũ ona deputies meragwo matikũrũgama mĩaka 5 makeane gap ya mĩaka 5 ona deputy governors gap ya mĩaka 5 in future nĩguo rĩrĩ we ndũgatuĩke waingĩra gũsupport mũndũ wĩ principal assistant no nĩ ũracompete nake tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ kĩu enakĩo akĩrĩkia tamu ĩyo ona ningĩ kũrĩ mũnyinyi waku na gĩtĩ gĩaku nĩ kĩenderenda rĩ ũgwanjia campaign and it has happened we have seen it njuke atĩrĩrĩ do you know wĩrĩte andũ aitũ atĩ nĩ kĩama kĩrutaga wĩra ona haha ti Jubilee ararutire mawĩra marĩa marutĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ that person
Uhuru Kenyatta agacoka agatongoria kĩama. It is not the other way around. Ti kĩama gĩgatongoria mũnene. Nĩ mũnene agakorwo nĩ anyita kĩama na nĩ ena ũrĩa areka, na ena maũndũ marĩa etĩkĩtie. Ũngĩthikĩrĩria kinya speech ya mbere ya president, ya mbere acagũrwo gĩtĩ rita rĩa mbere, he was very big on kũnyitanĩra. Na kũnyitanĩra na andũ arĩa. Katiba ya Jubilee as we speak today, na ndigũcia some of those provisions nĩ kwamendwo. Nĩ irauga one of the functions kana wĩra ũmwe president ahetwo kana mũnene wa kĩama nĩ gũthiĩ kũnyitanĩra na ciama iria ingĩ na coalition iria ingĩ marie mahote kwambatĩria bũrũri hamwe. Akaheo wĩra nĩ katiba ya kĩama, which is provided for anyway in the constitution of Kenya 2010. Atĩ wĩra wa president nĩwe symbol of national unity. Kuguo president witũ is big on that. Ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa woka as a person ndarĩ na ũndũ ũcio, ndũgaki expect gũkorwo na thayũ. Na nĩwe nĩ tũtũrĩte na siasa cia kũgayania andũ. Atĩ he andũ mathondekete mbia ona andũ ta with a lot of respect andũ ta Mudavadi na Wetangula masavaivaga tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩmenana na njĩra nene mũno. Tũtekũmenana na Raila na andũ arĩa angĩ handũ matangĩ survive politically. Maĩkorwo matirĩ na ũndũ wa kuga, ũmokĩra mũndũ akũrigwo kuga atĩa. Kuga it depends on the person ũrĩa ũratongoria kĩama kĩu. Ti kĩama tondũ rĩrĩ mũndũ ũrataru the deputy president was the principal the deputy party leader of Jubilee. O Jubilee no ratuĩka athi na hau nĩ arauga tumejenga barabara, tumejenga nini. Jubilee has delivered on its mandate ya deliver development. And the deputy president when it's convenient nĩ arauga nĩma nĩ tũrutĩte wĩra mwega mũno. But agacoka agoka na kaũndũ kangĩ nĩ ajikirie nja. They betrayed me nĩ ekire ona ũrĩa ũngĩ. Ngauga andũ matige gwĩtĩkia na haha nĩho mũndũ wa Mount Kenya region agĩrwo nĩ kwĩyũria ciũria ete kamũcemanio kanene mũno eyũria atĩrĩrĩ, what am I looking for? Differences ya andũ aya na kũiguithania kwao rĩ, do you throw the bath mwana na bath water kana no mũhaka ũkorwo ũkĩyũria ciũria nene mũno? Ũhoro wa gũtuĩka Raila kana Azimio nĩ gũthiĩ kana ego, andũ aitũ maririkane Azimio Kenya ng'ima. Raila is in the whole country. Na tũtigagia hanini ũguo gũtwanũra ona ithurano ici ingĩkoragwo. Yes. Na nakuo ũrathiĩ na ũthikĩrĩrie wone kinya andũ arĩa marathire na kũrĩa ũguo Mudavadi andũ ake othe maracokire Azimio. Maracokire kwĩ Raila. You know, they are saying they're with Raila. We agathiĩ MP ake kinya arĩa mamũsupportagia mageka atĩa. Andũ a Mount Kenya region hena kaũndũ maranyita makona ta Raila ekũgwa tondũ because they are not supporting him. Our biggest concern should be mũndũ ũyũ agĩcinda rĩ na acinde tũtamũhete support na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ. Ona tũkĩnyitanagira tondũ tũgũkĩnyitana courtesy of the arrangement mena ona president witũ na andũ arĩa meha mathiũrũrũkĩirie rĩ. How shall he be feeling? Ona arĩa mamũsupportete marĩ iguaga atĩa gũtuĩkĩte nĩ tuoya a big chunk of that government. Na ithuĩ kinya twĩna number 2 na maũndũ ta macio no kura citũ rĩ citiokire kũimbĩria kĩoro gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrĩiguaga atĩa tondũ kariganĩrwo coast nake ũthikĩrĩrie nĩ rĩrĩa ũraiguaga coast ũrore North Eastern ũrore Kisiland ũrore Maathai-inĩ ũrore andũ marorete na kuna mararia language ĩrĩkũ. Mũndũ wa Mount Kenya region nĩ wega ithuĩ nĩ tũgĩtue atĩ nĩ tũĩ mũno na nĩ wega thengio, it's okay. But the decision on who becomes president will not solely be made by Mount Kenya region. It is the whole country. So, agreed. Githurano gĩa president nĩ Kenya national. Not that in your view. Yes. Raila arabatara gĩkĩro ta kĩrĩkũ kia Mount Kenya? Niĩ ndingiuga Raila arabatara gĩkĩro kĩrĩkũ. Tondũ Raila you can take this to the bank. Raila is going to be the 5th president of the Republic of Kenya. Okay. I am concerned tondũ twĩna MP ega mũno. We have MCAs who are very good. Oguo andũ aitũ marahũra thimũ makauga. We have women reps who would change this country. Twĩna senators mangĩrũgama na macenjie bũrũri ũyũ. Acio nĩo ndĩna concern na ũngĩga atĩrĩrĩ. Ũkũmaikia nja kana ũmathingĩrĩrie tondũ nĩ marũgama na mũsimamo ũrĩa ũngĩgũteithia in future na marũgama na kĩama kĩrĩa kana na coalition ĩrĩa ĩroka gũcinda gĩtĩ gĩkĩ. Gũkorwo atĩrĩrĩ nĩma nĩ acinda, Raila nĩ acinda gĩtĩ. No andũ aitũ rĩ me mwena wa mũng'ethanĩro. Mathire marũgama na twamaikia mũng'ethanĩro. Twanjie gũcoka kũrania atĩrĩrĩ nĩ tũracindire. In fact ona nĩ ithuĩ twĩna number 2 na deputy president. No ma MP itũ rĩ akuhĩ nuthu rĩ me mwena ũrĩa ũngĩ. So the discussion should be tutigetĩkĩre gũkorwo tondũ Raila nĩwe nĩ egũcinda na egũcinda na You're so sure, Wakili? You can take this to the bank. Okay. Yes, tondũ rĩrĩ teheria maitho Mount Kenya region rore na gũkũ njore kũrathiĩ.
na support ile naona gũkũnja na consistency ile koretwo na andũ arĩa kinya waigua makĩaria kinya coast ũmathikĩrĩrie kana mararia thaa ici ũrore Maathai-inĩ ũrĩa kũhana na ũrore kũndũ kũrĩa kũngĩ na Gĩthii ũrore ũrĩa kũrathiĩ wone Western kũkũratuĩkaga rĩu aya mathiĩ rĩ atĩ ũhoro nĩ wathira ũrore ma MP macokete mwena ũyũ na ndirari ũhoro wa aturi ndirari ũhoro wa sitting elected MPs ngauga atĩrĩrĩ Kalonzo factor ũkambani onake ndũmweterere just a matter of time ũrĩigua nĩ ahoria thimũ na nĩ acoka mwena ũcio na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ this could oneno nĩ nyamũ ya gũtwagwo no gũkorwo twĩ very careful tondũ wa rĩrĩ andũ acio megũcokanĩra maikara thĩ rĩ metha ĩyo tũrĩkoragwo tũhana atĩa onakorwo nĩ twaneana tuge for example nĩ twaheo namba 2 rĩ arĩhũgũraga ũguo akona ena ma MP 10 ma MP 15 ona gũkĩario agakira tondũ gũkiuga atĩ na nĩ marĩragwo atĩ ona mũndũ tondũ akoragwo haha na nĩ man protected nĩ katiba rĩ no matiatũteithirie kuoya gĩtĩ gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire but we need our people not because that to help this or the other person because andũ acio me bunge nĩ ũronire revenue sharing formula ĩrĩa nĩ Senate the other day ĩgĩthiũrũrũka hakuhĩ mĩaka 3 nĩ ũndũ wa andũ matarenda Mount Kenya region ĩteithĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twarehe BBI andũ makauga nĩ president ũrenda gwĩcokeria itĩ ageka atĩa no within a week mona rĩu ningĩ ndĩrateithia makauga nĩ tũkũmĩcokia through an amendment to the tũkwamend watho wa Public Finance Management Act tuongerere financing ya counties to 35% no nĩ tũkugĩte twĩkĩre katiba nĩguo ĩkorwo guaranteed atĩ mũndũ agoka gũcenjia rũciũ so there was nothing wrong with BBI twari ũhoro wa constituency na basarĩ na kĩra andũ makauga nĩ tũgũcenjia nĩ tũkũmenya tũgũcenjia no tũtigũcenjia katiba andũ marenda kwĩongerera itĩ andũ acio tũngĩaga mbunge agũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra rĩrĩa kwagĩa na kĩũndũ ta kĩu rĩ no menye mbeca cia bũrũri ciagayo Gatonye ciagayo maita merĩ nĩ igũthiĩ kaunti na igũtigana na thirikari ya bũrũri ona ici atigana na thirikari ya bũrũri itwaragwo kũringana na representation ya ũrĩa andũ mathiĩ makaya mabata makwao ũgũkorwo na mũndũ ũrĩkũ wa gũkwarĩrĩria andũ a kũmwarĩrĩria nĩguo region yanyu maũndũ marĩa mamũgiaga moke mongerereke I think those are the fundamentals andũ itũ tũkĩmarĩrĩria but now also as a party and as a people no maka tũgĩe na njĩra ya gũcommunicate na andũ aitũ tũtige kũmahũrĩra gĩthũri nĩ tũmarĩrie nĩ tũmaiguithie ta maũndũ ta maya tũraria Gatonye nĩ gũtũmwo andũ agima mataroka gwĩtĩĩra andũ makiugaga mũndũ no egũcira no egwĩka atĩa reke marie na andũ mamonie atĩrĩrĩ why do we want to be in Jubilee why do we want you to support Jubilee nĩkĩ kĩratũma twĩrane atĩrĩrĩ ũĩ andũ aitũ tiga gũthiĩ mwena ũcio tondũ ti mũndũ tũraherithia tũrenda mũke nĩguo twĩka maũndũ ma na njĩra ĩno neno na gũtirĩ mũndũ wanyu haha no Uhuru Muigai wa Kenyatta aya angĩrĩ na nĩ moya madaraka rĩ marĩkiraga ũguo makainia kĩongo makorania gwathire atĩa nakĩ so my take is on our communication must improve to our people tondũ nĩ tũgũthiaga ta rĩu nĩ twanjĩrĩria kĩũndũ tũkanjĩrĩria gĩkĩ tũkanjĩrĩria BBI tũkaga kwaria nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũkanjĩrĩria Azimio ningĩ no igua mũndũ arakũria Azimio rĩ mekũrũgama nakĩ matiga Jubilee makarũgama we need to explain to our people connection ya Azimio rĩ na Jubilee nĩ ĩrĩkũ that is a discussion we must have with our people nĩguo manjie ku understand maũndũ maya kĩama rĩ ũraigua angĩ maraiga nĩ yameririo Jubilee nĩ yameririo nĩ ODM Jubilee is a senior partner in Azimio it's not a junior partner is a senior partner koguo rĩ he maũndũ meho andũ magĩrĩirwo nĩ kwarĩria andũ aitũ matikama dismiss matikarie na arrogance na mamarĩrie tondũ nĩ ithuĩ twamatigire thutha tũkamenya maũndũ no ndũrawalk na andũ we ũrateng'era wĩ wiko mbere oro wiko oro ũguo ũkĩhũraga gĩthũri ũkiuga no tũgũcinda no tũgwĩkona but tũtigetĩkĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩcindwo nĩ Raila Odinga ithuĩ tũtarĩ na andũ aitũ mbunge tũtarĩ na MC ya Jubilee tũtarĩ na woman reps a Jubilee tũtarĩ na senators ya Jubilee tũtarĩ na governors a Jubilee okay asante sana reke tũkinye hau Wakili thank you thengi tũkwendithĩrie kiumia kĩega asante sana ndacokia ngatho thank you asante haya haha nĩ harĩa we ũngĩkorwo ũgathondeka kanyamũ thĩinĩ wa mũtaratara na tatua tatu nĩ yarairi tondũ no namba ithatũ ciaku cia mũnyaka ũcagũraga ũgacoka ũgetera ndagĩka 30 meka ndũrũ ũkonera gwaikara namba ciaku ithatũ ingĩringana na iria ciuma thĩinĩ wa ndũrũ ririkana ũkũhũrĩrwo